kiuria ngoro-ini yaku ngwire atiriri, it is not bad. Hindi iria Jonathan aciarire mwana wetagwo Mephibosheth, niacokire we Jonathan agikua, no atanakua agitiga mundu wetagwo Daudi agitura muoyo. Areke ngwire, sometimes there are people you should spare and protect. Nikuri andu ufatie gutura ugiteire ono mahithaga. Ana JCN ona ikihoro na kuuja inywe tikaranagia na inywe guku thiinywe munjui gitagirai na mumenyagire. Mundu aragia ndeto citu na kuuja na tui ithuĩ nĩ tura tuikaranagia guku. Aria maragia ndeto citu kaiti ona matiwera tuikaranagia guku, no ithuĩ nĩ tura tuikaranagia inywe nĩ nyumbu kande mũru kande mundu mwega. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kuri andu akugitirwo na andu akumenyererwo. Hindi iria Jonathan amenyire ithe Saũlũ nĩ arenda kũraga Daudi, anjiria kumugitira na akianjia kumumenyerera. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu Daudi nĩ atĩĩte maguta ma Saũlũ muno, no Saũlũ ti maguta ma Daudi atĩĩte, nĩ maguta ma Daudi etigagira. Muthenya ũmwe Daudi akĩrwo nĩ Jonathan, rũciũ baba nĩ agakũraga, na ndagũthaitha ndũkanathiĩ kĩhuti-inĩ kĩrĩa tondũ nĩho agaikia itimũ. He kĩndũ Jonathan araharĩrĩria, ndĩgũkwĩra kĩhunjio-inĩ gĩkĩ gĩtanathira. Saũlũ akĩhĩtana na Daudi, Saũlũ akĩmemania na Daudi tondũ nĩ amenyaga mwanake ũyũ hena handũ arathiĩ. Reke ngwĩre, sometimes andu matigũteng'eragia tondu wĩ mũru, andu matigũteng'eragia tondu wagĩrĩire, nĩ gwĩtigĩra metigagĩra kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda gũgũtua. Not every battle is meant to finish you. Some battles will come into your life so that you can know exactly who you are. Daudi Saũlũ agĩteng'eria Daudi nginya kũndũ gwakinyire Daudi agĩtinia nguo ya Saũlũ, amũkorete one mũthamaki agĩteithia mũthitũ. Ũndũ ũyũ woka na woka, Saũlũ agĩthiĩ gwĩteithia mũthitũ. Maandĩko moigaga Daudi akĩmuma na thutha akĩrenga nguo yake, agĩthiĩ akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũnene, tondũ nĩ wendaga gũtũra ũkĩnjũra, tondũ nĩ wendaga kũnjũraga-rĩ, niĩ nĩ nyuma na mweke wa gũgwĩka ũũru. Ingĩtonyirie rũhiũ ta yaku rĩrĩa ngorire ũgĩteithia, na nĩgetha ũmenye ndicirĩte gũgwĩka ũũru, gĩkĩ nĩ gĩtambi kĩa nguo yaku. Sometimes nĩ kũrĩ andũ ũtabatiĩ gwĩka onao ũũru, tondũ kũrĩ andũ no nginya mahũthĩke gũkũharĩrĩria into your destiny. Marĩ ega kana marĩ ũru, andũ acio nĩ kũrĩ andũ agũtigana nao. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩrĩa Jonathan amenyire matukũ make ma gũtũũra muoyo nĩ mathira, etire Daudi. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra, Lodeba tikũraihu. Lodeba is not far. Gũkĩgwetwo no kũiguĩke ta gwĩ kũraihu, but it is not far. Jonathan agĩta Daudi magĩikara thĩ. Samueli wa mbere 18. Samueli wa mbere 18. First Samuel chapter 18. Kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa gatano. Let us speak from verse 1. Na rĩrĩ, tathikĩrĩria, na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi arĩkirie kwaria na Saũlũ, Jonathan mũrũ wa Saũlũ akĩgucĩrĩrio mũno nĩ Daudi, akĩmwenda o ta ũrĩa eyendete we mwene. Rĩrĩa kuga ciugo ici na mũnyite wega. Rĩrĩa Daudi marĩkirie kwaria na Saũlũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩendeka mũno maitho-inĩ ma Jonathani, atĩ Jonathani akĩanjia kũmwenda o ta ũrĩa we mwene endete. Reke hũthĩre ciugo ici njuge ũũ: no matter the pain, no matter the struggle,
no matter the hunting, ne kuri andu guku mekwendeka o nyumba-ini iria thu ciao cikara. Mutiranyitwa ndoiga ne kuri andu mekwendeka o nyumba-ini iria thu ciao cikaraga. Ndungimenwo ni andu othe, ona umenwo ni muthamaki ni ukugia favor hari ciana ciake, ona umenithanio na andu Ngai no arituma umwe gatagati ka andu acio akwende. Ero acio ngituthuirwo ni andu othe. Bwana Yesu atukuzwe. Riria mundu gwitwo Jonathan endire Daudi, Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio na ndaigana gũcoka kũmwĩtĩkĩria ainũke kwao mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nake Saũlũ rĩu akĩoya Daudi. Rĩrĩa oire Daudi ndacokire kũmwĩtĩkĩria agacoka kwao. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndũĩ rĩrĩa ũkoima Lodebari no ũrĩa ũgatũma ume Lodebari nĩekwanjia kũharĩrio, nĩekwanjia kũharĩrio o tene, nĩekwanjia kũharĩrio nĩ andũ amwe arĩa magũtindĩkaga na arĩa magwethaga. Saũlũ akĩmwĩra Daudi ndũgũthiĩ kwanyu atekũmenya. Daudi hau aigwo araigwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mũthenya ũgoka. Andũ arĩa magagũbangĩra destiny yaku, andũ arĩa magabanga rũciũ rwaku, Ngai aroreka matikoragwo na hau maigĩtwo. Ngai aroreka maharĩrĩke wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũroka. Saũlũ akĩmwĩra ndũkwamba kũinũka, ũgũikara gũkũ, preparing a destiny helper. Okay, ciragĩra kũmwĩka ũru. Kĩrĩa mataramenya nĩ kĩmwe, tũtigũkua. We aranjiga gwake nigetha gũtuĩke nĩ gũkũhũtha ũhoro-inĩ wake wa kũnjũraga. Kĩrĩa ataramenya nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiciarĩtwo ngue, njiarĩtwo nginyanĩrie gĩtũmi kĩna. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩtinda ũkĩmagetera mĩkue matigakua. Bwana Yesu atukuzwe. Matigakua. Tigana na Bishop ndagakua. Ũyũ gĩtũmi-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ici. Oya ikĩra gĩothe gĩgĩakwa no mũndigĩrie Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩ na kĩrĩa gĩothe mũrona gĩkĩmũkenia no mũndigĩrie Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Ona kĩbĩa JPM nĩ ndambirie na gũkũ nĩ nyue muokire. Ni branch yakwa ĩtagwo headquarter. Na no ndũre haha na inyuĩ ndĩ ta. Ngĩgũtũma na hau nja ngũtũmaga ũkone wega. Ndigũtũmaga ngakũnine, ngũtũmaga ũkone wega. No kĩrĩa mũbatiĩ kũmenya, kĩndũ gĩa gũkua nĩ gĩcũthagĩrĩrio kamenya kĩrĩa nĩ gĩgũkua. Saũlũ akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũhĩa rwake rũgakorwo rũkĩinamio rwa Daudi rũgakorwo rũkĩihũrio, nĩkĩo njĩtirie rũhĩa rũrũ nĩgetha nguonie na ciĩko atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matoya atĩrĩrĩ, rwao rũkĩinama-rĩ rwakwa rũgakorwo rũkĩihũrio. Ndahoya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩrĩa rwao rũgakorwo rũkĩinamio, rwaku rũkainamũrwo nĩgetha rũihũrio maguta, ũtuĩke kĩrĩa Ngai abangĩte nĩ ũgatuĩka, tondũ no nginya ũtũre muoyo, tondũ he kawĩra Ngai akũigĩire Lodebari. Angĩkorwo Ngai ena kawĩra gaku nĩ akũige muoyo nginya ũgakaruta. Akĩra Daudi rĩu ndũkũinũka, ũgũikara gũkũ. Jonathani agĩthondeka kĩrĩkanĩro na Daudi nĩ ũrĩa mwendete. Ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa Jonathani arorire akĩona Daudi ti kĩruka gĩa kũhuka kana gũthira, akĩmenya niĩ ndigũtuĩka thũ ya mũndũ Ngai agatua. Akĩmenya gũikara thĩ na Daudi thondeke kĩrĩkanĩro nake, tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo Daudi egwa thũ ciake nĩ kũrĩ ũmwe ũramenya ũyũ nũ. Kũrĩ ũmwe ũramenya ũyũ nũ. Saũlũ no aigino, Saũlũ no etue ndarona, no njiarwa ciake nĩ irona. Bwana Yesu atukuzwe. Njiarwa ciake nĩ irona. Jonathan
Jonathan akirora akimenya Daudi ti mundu uguo ino ni mbeu